Gũkũ nĩ njera-inĩ ya Maranjaũ gĩcigo mbunge gĩa Maragwa kaunti ya Murang'a. Ohwo makĩringithia kĩgoco na kũrĩanĩra na mũingĩ, aciari ao gwata atongoria arĩ igongona rĩa kũhinga mwaka mũkũrũ na kũhingũra mwaka mwerũ. Kwa sababu hata ya kujua lugha sio Nĩ yako. ndĩa na mahoya ĩratabanĩtio nĩ mũmbunge wa gũkũ Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua ohwo makiuga kũhĩtũkĩra irebeta rĩrĩ atĩ ona marĩkia kĩoho kĩao matiamũkagĩrwo na njĩra njega nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ngĩkwĩra nginya mehia ti mehia. Mehia rĩ nĩ gũcokera mehia. Nĩguo. Nĩ twakĩire na tũkĩohwo ĩ, Ĩĩ. na tũkĩmenya thĩna witũ Nĩguo. na tũkĩria. Ĩĩ. Nĩ mwatũra na tũrarĩta andũ ona mũtwendage ona mũtũkuagĩrĩrie. Ũũi. Mũtige gũtukwo Ũguo mũtuaga. na nĩ twathiĩ. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno Stephen Ithanzu akĩhoya mũingĩ kwamũkagĩra ohwo arĩa marĩkia kĩoho kuona nĩ makoragwo marũngĩtwo mĩtugo. Wenzetu wanaendelea kupokea mafunzo katika industry yetu na shamba letu ambapo tuna ekari 107 ambazo tunafanyia kazi. Tunajifunza mambo ya ukulima, tunajifunza mambo ya ujenzi, mambo ya kujenga meza na kazi tofauti tofauti ambazo zinawapa kule kupata elimu ambayo itawasaidia wanapoondoka hapa. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua akĩũria ohwo ũ nao makoragwo na ũmenyo wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtĩria mũingĩ namo na makĩria harĩ kũhahama twana tũnini. Wache kuharibu hiyo tunda, hiyo mumea kidogo ingali inaendelea na iko na future yake. Tusiharibu ikiwa changa. Na kama ni mtu unataka oa wako, oa wako. Oho mũmbunge ũyũ nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya president ĩgiĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa ũcirithania akiuga amwe a ohwo arĩa marĩ njera-inĩ citiganĩte nĩ maciaro ma ungumania kũrĩa arĩa marĩ na mahĩtia marĩ o gũkũ nja na wĩyathi. Nikisema ile maneno alisema ya judiciary, corrupt judges, corrupt magistrates, sometimes sio kwa serikali tu kusimamishwa, polisi kupita au kufanyiwa kazi na sheria zingine, lakini bado kuna wenye tunapata hapa ambao hawataki kuwa hapa kupitia kwa hongo kwa those corrupt magistrates and judges. Oho aya no matugĩtwo na mĩrĩngĩti na mĩkondoro gũkũ makĩonania gĩkeno kĩao na njĩra ya kũringithia rwĩmbo na gũkenanĩra na arĩa maramageneire. Aingĩ a ohwo njera-inĩ ĩno ya Maranjaũ makĩhoya mũingĩ kũmetĩkagĩra rĩrĩa marĩkia kĩoho kĩao kuona nĩ makoragwo marũngĩtwo mĩtugo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.